Kanitha wa Jesus Winner Ministry rungu rwa muthikabu Edward Mwai kiumia giki niguo ubite muthingi munene wa kwarahura weru ndereti ya ateti kuruta mbeca makanitha-ini thutha wa President William Ruto kwiranira ciringi milioni 20 cia guteithiriria gwaka nyumba ya ihoero. Kiraniro giki gia President gikoretwo gikirara kamwe ya Kenya gukigĩa na mateta na ciũria cia kanitha ũyũ kwamũkĩra kĩheo giki gia President, na ũrugarĩ ũyũ rĩu nĩ ũtindĩkĩrĩirie ũtongoria wa kanitha ũyũ kwĩyumĩria na kuga atĩ mbeca icio citirĩ cirakinya moko-inĩ mao. Kama vile members uplinji hapa, hata mtu anaweza toa next month maybe 2 months later. No ihinda rinini thutha wa ndũmĩrĩri ĩno kũheanwo, mbica cia muthikabu Mwai marĩ mũcemanio-inĩ na President William Ruto nĩ cianjĩrĩirie kũnyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mbica ĩrĩa yonekanire ĩrĩ ya kũhũthĩka kuonania ngwatanĩro gatagatĩ ga President na muthikabu ũyũ. Bishop mwenyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo, kama wewe binafsi kama unaweza tupatia support ya kujenga kanisa, na kwa sababu watu wameplinji, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua, rais aliplinji kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Ũrugarĩ wa mũingĩ ũkoretwo kiumana na atĩ mwaka mũthiru President niwe wanĩrĩire atĩ atongoria a thirikari matibatiĩ gũkorwo magĩkuruhania na mĩcango makanitha-inĩ. Itua rĩrĩa rĩumanĩte na ateti kuonekana ta methũnũragĩra mũingĩ na mbeca rĩrĩa ngarama ya mũtũrĩre yambatĩrĩte igũrũ, na itua rĩa President kũheana ciringi milioni 20 cionekanĩte tarĩ kwagĩra kĩene rĩa thani rĩake. Kanitha ũyũ ningĩ nĩ ũtheririe wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa eka 20 kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio gatagatĩ ga kanitha ũyũ na rũhonge rwa mbirarũ. Ilikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Tofauti mahali ilitokea wakati walipoingia, ndio hakukuwa kumetolewa beacon na boundaries, walikalia shamba yote. Na hapo ndio tulifuata ile njia inafaa, na hapo ndio bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa. PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. Hata ukienda saa hii, last year ndio kuliweka ukuta kati yetu na jeshi, kuna ukuta kubwa sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩguo makahotaga kwĩyandĩka mawĩra wona marĩkia mathomo thutha wa namba nene ya arĩa marĩkia gũthomera thukuru-inĩ cia ngathĩ cia igũrũ kwaga mawĩra kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo hĩndĩ igongona rĩa kũhe arutani marũa ma kũruta wĩra na thirikari itũũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, torĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Na mbere na kuongerereka thĩna ũyũ rĩu nĩ ũkuruhanĩtio na kothi iria mbeũ njĩthĩ mareka, gũkĩrĩkana ingĩ makoretwo magĩka kothi itangĩmateithia kwĩmathĩra mĩeke ya mawĩra. Nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ arĩkia gũthoma nĩ nyitĩrĩra handũ, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũri ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kũgereka kabirũ kothi iria mareka na kũhĩmbĩria kothi ingĩ mahotithie kwĩyandĩka marĩkia mathomo. Arimũ aitũ a secondary makorwo manyitanĩre na aciari kwĩra ciana kothi iria megũthoma marĩkia form 4, tondũ digiri iria cikũrĩte gũkũ nĩ nyingĩ mũno, na nĩ nyingĩ mũno makĩria tondũ mwana ndaheirwo ũtaarani wa kothi iria ekuoya, na nĩkĩo ũrakora mũndũ na digiri nĩ aracindwo nĩ mũndũ wĩkĩte kothi cia moko. Akĩaria hĩndĩ ya ũneani wa marũa kũrĩ arimũ arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra mĩeke ya gũtungata na thirikari, Kũrũri augĩte kothi cia moko nĩcio anja ya mathĩna maingĩ ma wagi wa mawĩra, amu mũndũ no ahote kwĩyandĩka handũ ha gweterera andĩkwo. Ũguo mwana nĩ ambia atarĩrio kothi ĩrĩa aroya akona wĩra ũrĩkũ na akona wĩra kũ, matie gũka kũigua marakarĩte na kwĩita hĩndĩ ya marĩkia thukuru. Arimũ arĩa twarĩtie nao maugĩte makoretwo nja matarĩ mawĩra kwa ihinda iraya, thukuru cia ngathĩ cia igũrũ ikĩũrio kũmũrĩka werũ kothi iria maraheana nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matwarana na thoko ya mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Morutani nĩ maritũ mũno kuoneka, ta niĩ mwenyewe personally ngoretwo ngĩthomithia na board kahinda-inĩ ũkarorete mĩaka 10, koguo
nĩ ikinyanĩre mũno ndakinyũkio ndathomithagia ndĩ under internship kũrĩa Bushana Junior Secondary no rĩu kuma May gũkorwo ndĩ under PNP. Ndĩ mũkenu tondũ graduate mwaka wa 2023 December na ndingiuga nĩ tamakĩte mũno. Of course gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtamaka getha wĩra, but I'm very happy tondũ nĩ twaheo marũa ma PNP courtesy of Mheshimiwa Kururia na ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Maya mokĩte rĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Gorgeous Technical Jacqueline Waithera augĩte aciari nĩ mambĩtie gũcenjia muonere wa kothi cia moko na makambia gũteithia mbeũ njĩthĩ gũciũkia kuona nĩkuo mĩeke ĩtigarĩrĩire. Cia moko ciĩna thoko mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ Kenya nĩ hĩndĩ ĩrakũra na nĩ hĩndĩ ĩra embrace wĩra ma moko nĩ gũkorwo atĩ tarĩ mwana ndangĩthoma hair dressing yage wĩra ona angĩaga no erutĩre wĩra wake tondũ andũ aingĩ nĩ marenda nginya kuoherwo mĩciĩ, andũ aingĩ nĩ marenda kũrugĩrwo mĩciĩ ona mwana athoma hospitality no akorwo no eyandĩke to nginya one wĩra. Ningĩ mĩkawa no ĩrathiĩ na mbere gũkũra thĩinĩ wa Kenya na outside Kenya nĩ tũrona magĩtia andũ arĩa othe mareka mawĩra ma moko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na mwĩrori mwende riboti ya kuma mwena wa Gatũndũ nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko Manyambura wa Mũca. Tucemanie thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra